Kawa ngirigare na mirongo iri na imwe riri tutigarĩtie oro mathaa manini tu nigetha we muciari we na murutwo ukorwo ukiingira thiini wa mihango ya gucokia murutwo waku thukuru muthenya wa rucio. Mihango ĩrĩa rĩu itanyitwo gukorwo ikinyita thinga thiini wa kiumia giki. Ukiri mwega hwaini wa muthenya wa umuthi ni mwihoko wakwa ati muthenya uyu wa thabato ni watindia thayo na ni watinda o wega, na nie ndoka nie hamwe na timu yothe ya Kameme TV tukorwo tugikumenyithia maria twatinda tugikumathira kuma kona citiganite cia bururi wa Kenya. No mbere ndaya reke twambe tumenye matemo mamo. His Excellency the President has this morning issued an executive order extending some of the containment measures. Mukana wa kafyu kuongererwo na thikũ ingĩ 60 nginyanagia tarĩki 12 mweri wa 3 mwaka ũyũ. There should be no more debates because all children will report on Monday and they shall be masked. Minister wa githomo kwanĩrĩra mĩtaratara ya kũhingũrwo gwa thukuru muthenya wa rũciũ. It is not a surrender. We are advancing and we are definitely certain that we will succeed. Raila Odinga kwanĩrĩra nĩ akahũranĩra gĩturwa kĩa president gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Orareri wa television ya Kameme TV mwathiriri na njira ya ciĩko etagwo Ciko Njuguna nie na nie njĩtagwo Kuria wa Gichimu amũkĩra ngeithi ciakwa oro rĩngĩ na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe nanie thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ ritũ rĩa mohoro Matuuraini. Rĩu tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ongereire ihinda rĩa gũthingatithio kwa watho wa kafyu kwa ihinda rĩa mĩeri ĩngĩ 2 nginyanagia tarĩki 12 mweri wa 3 mwaka ũyũ ĩta njĩra ya gũthaitĩra ũtheremia wa mũrimũ wa COVID-19 mũno makĩria rĩrĩ thukuru citanyĩtwo gũcokereria mathomo muthenya wa rũciũ. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaura wa Gunyara tũtarĩria nĩ atĩ president arutĩte mĩkana ĩno rĩrĩa hinyĩrĩirie bata wa gũthaitĩra ũtambia wa mũrimũ ũyũ. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ aruhĩtie mĩkana ĩtiganĩte ya gũthaitĩra ũtheremia wa COVID-19 bũrũri-inĩ. Makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ thukuru itanyĩtwo kũhingũrwo kwambĩrĩria muthenya wa rũciũ guothe bũrũri-inĩ. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ bũrũri, president augĩte ona gũtuĩka namba ya arwaru a COVID-19 nĩ ĩkoretwo ĩkĩnyiha ica-inĩ ikuhĩ, harĩ bata mũnene bũrũri gũthiĩ na mbere gũthingatithia njĩra itiganĩte cia gũthaitĩra ũtambia wa mũrimũ ũyũ kuona ũthiĩte na mbere gũkorwo ũrĩ ũgwati mũnene kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ na mĩtũrĩre ya Kenya. His Excellency the President has this morning issued an executive order extending some of the containment measures to ensure that the ecosystem within which our children are going back to school remains manageable and remains constant and safeguards the health of our children as he pledged in his New Year message. Good afternoon, fellow Kenyans. Nogo president anĩrĩra kuongerera ihinda rĩa mĩkana ĩtiganĩte na ĩrĩa ihinda rĩayo rĩgũthiraga ũmũthĩ, arĩ hamwe na kuongerera ihinda rĩa gũthingatithio gwa kafyu na ihinda rĩa mĩeri 2 nginya tarĩki 12 mweri wa 3 mwaka ũyũ, na yambagĩrĩrie thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 10 cia rũcinĩ. So His Excellency the President has extended the curfew days. He has extended several of the containment measures. We are going to hand out a copy of the executive order to you shortly. Na kuona thukuru ciothe itanyĩtwo gũcokereria mathomo guothe bũrũri-inĩ kwambĩrĩria muthenya wa rũciũ, president nĩ arutĩte mĩkana ĩtiganĩte ya gũthaitĩra ũtambia wa mũrimũ ũyũ mathukuru-inĩ, arĩ hamwe na kũria arutani na aruti wĩra othe makĩrĩtie ũkũrũ wa mĩaka 58 na marĩ na mĩrimũ ĩngĩ matabanagia irathi ciao handũ-inĩ nja hatarĩ hakunĩkanie. Gũtirĩ ageni marĩtĩkĩragio gũcerera arutwo mathukuru-inĩ na mĩthako yothe mathukuru-inĩ ĩkarũgamio kwa ihinda rĩa thikũ 90 ciũkĩte. President harĩ ndũmĩrĩri ĩno athiĩte na mbere kuuga arutani na arutwo no nginya makoragwo na irembeko cia tũnua na maniũrũ na mathingatithie ũtheru wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũndũ ũmwe na arutani anene mathukuru-inĩ maigage register ya arutwo, arutani kana aruti wĩra othe arwaru thukuru-inĩ ciao na makamenyithia honge cia ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ icio. Mĩkana ĩngĩ yongereirwo ihinda nĩ mĩcemanio yothe ya mũingĩ na ya kĩũteti ĩrũgamĩtio kwa ihinda rĩa thikũ ingĩ 60. Mathiko na mohiki itabanagio kũringana na mĩtaratara ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ hamwe na ingĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunyara.
Murero wa Kameme TV gwa kahinda kage ka meri ere umenye riu ringiraga nyumba ho thaa 4 na thaa 10 cia kiroko naguo tu ubatie kuma nyumba curfew ne nyongerere hamwe na mitaratara ingi aria ne hamwe na makanitha micemanio ya hamwe mathiko na maundu macio mora wa gunya tutariria woni waku ni uriku njira citu ne hingure. Thirikari nĩ yugĩte atĩ nĩ harĩirie kũigana nĩgetha arutwo magacokereria thukuru muthenya wa rũciũ, ikiuga atĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ ciana citirĩ ũgwati-inĩ oro wothe. Minister wa gĩthomo Professor George Magoha akiuga atĩ nĩ gũgũkorwo na ũritũ mũno makĩria wa kũraihanĩrĩria irathi-inĩ, gũkũ akĩũria arutani gũka na njĩra citiganĩte cia gũthomithia arutwo. Wanjirũ wa Boro na riboti ĩno. Mathaa manini tu mbere ya arutwo gũcokereria thukuru-inĩ muthenya wa rũciũ, thirikari nĩ ĩkoretwo na mĩcemanio na anyititemi sekta-inĩ ĩno ya gĩthomo, ũndũ ũmwe na ministers matiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ macokereria thukuru-inĩ hatarĩ na mũhĩnga o wothe. Akiaria hĩndĩ ya mũcemanio na ministers matiganĩte na kanjũ ya magavana, ũndũ ũmwe na anyititemi sekta-inĩ ĩno ya gĩthomo, Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ ugĩte thirikari nĩ harĩrĩirie kũigana, uge ũrĩa ũnyitirwo mbaru nĩ Minister wa gĩthomo Professor George Magoha. To ensure that the ecosystem within which our children are going back to school remains manageable and remains constant and safeguards the health of our children as he pledged in his New Year message. The government of the Republic of Kenya has done everything possible to ensure that our schools are ready for reopening. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi wa Kagwe akiuga thukuru ciothe nĩ cikũranĩte thibitarĩ iria irĩ hakuhĩ na thukuru icio, kuria kũrĩkoragwo na ataramu arĩa marĩkoragwo magĩthiũrũrũka mathukuru-inĩ. Gũkũ nake gavana wa kaunti ya Nyeri ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gĩthomo kanjũ-inĩ ya magavana, akiuga gavana othe nĩ manyitĩte mbaru makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie harĩ meharĩrĩria ma mathukuru. We must anticipate any situation, and therefore that is why we have asked that the preparations for all sorts of isolation facilities in counties and so on are all put in place just in the event of anything like that happening. That the Council of Governors and the Ministry of Education and GOK are working very, very closely together to ensure that all protocols that have been given by the Ministry of Health shall be followed to the letter to ensure that safety is key in our schools. Ona thengia thirikari kuga arutwo matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩingatĩrwo bithi marĩkia gũcokereria thukuru-inĩ muthenya wa rũciũ, aciari nĩ morĩtio gũtigĩrĩra matinacokia ciana matarĩhĩte onokorwo nĩ mbeca nini. I urge the teachers to be vigilant so that they also are able to identify the children who are thoroughly indigent and are poor and cannot afford school fees, and they must be allowed to stay in school as we look for scholarship or as we arrange to pay scholarship for them. Nitũrĩtie arimũ aitũ matikarorerere mũno kũingata ciana, mambe metĩkĩre cingĩre macirore wega, wiki ũgĩka gũthira ĩmwe igĩrĩ nĩ megũkorwo mamenyete kĩrĩa marabatara. Arutani anene nĩ morĩtio gũkorwo makĩiga rekodi ya arutwo arĩa mangĩkorwo marĩ arwaru, na aciari makĩũrio kwaga gũcera mathukuru-inĩ angĩkorwo ti ũndũ wa hi na hi wĩyumĩrĩtie. Gũkũ mathako mathukuru-inĩ nĩ marũgamĩtio ihinda rĩa thikũ 90. Maya mokĩte orĩrĩ na waciari mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ makorirwo magĩthiĩ kũgũra mabuku na uniforms, gũkũ makiuga nĩ ciongereirwo thogora na njĩra nene. Shopping imekuwa juu kiasi, si kama last time. Sijui kama ni ile mambo hakukuwa na pesa. Nacio thukuru iria irahũthĩkaga ta ceceni cia kũiga arwaru wa mũrimũ wa COVID-19 nĩ ihuhĩrĩirio ndawa ya kuororohia mororo mbere ya arutwo macokereirie muthenya wa rũciũ. Hatarĩ nganja thirikari nĩ harĩrĩirie kũigana ciana ikorwo igĩcoka thukuru muthenya wa rũciũ, aciari makĩrwo kwaga kũgĩa na guoya wa kũmarekereria amu marĩ moko-inĩ mega. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ mwena wa KCC kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Hihi wĩharĩirie kũigana na mĩhang'o yothe nĩ ũrĩkĩrĩirie rĩu ũtigarĩtie o gũtwara mwana thukuru kana he handũ ũtigarĩtie? No nyende kũmenya ũrĩa watinda ũkĩharĩria mbere ya gũcokia arutwo thukuru muthenya wa rũciũ.
Minister wa ukui James Macharia nake ni aranĩire kũgacĩrithio kwa mĩhang'o ya ukui mũthenya wa rũciũ na nĩguo kũhotithia mĩthiĩre ya arutwo arĩa magacokereria thukuru mũthenya wa rũciũ. Macharia ningĩ ni aranĩire atĩ namba ya mĩgithi nĩ ĩgakorwo ĩkĩongererwo na maita merĩ ma ũrĩa ĩkoragwo. Nayo namba nene ya athii magĩthiĩ ĩgũkorwo ĩrĩ ya arutwo na ũũ nĩ thutha wa kwaranĩria na anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa ukui wa mĩgithi. Wambui wa Njũgũna nake arĩ na riboti ĩno. Orĩrĩ arutwo matanyĩtwo gũcokereria thukuru mũthenya wa rũciũ, thirikari nĩtigĩrĩire mĩtaratara ya gũkinya mathukuru nĩ bacĩrĩirwo, kuria minister wa ukui na barabara akoretwo na mĩcemanio na sekta itiganĩte cia ukui gũkũ bũrũri-inĩ. I want to take this opportunity to thank you for coming and I wish you a happy new year. Matereba othe a matatũ arĩa magakorwo magĩkua arutwo mũthenya wa rũciũ nĩ magakorwo magĩthimwo kana nĩ manyuĩte njohi. Ningĩ matereba arĩa makoretwo magĩthiĩ ng'endo ndaya matigetĩkĩrio gũkua arutwo, na ũũ nĩ kũringana na ũiguithanĩrio ũrĩa ũkinyanĩirio mũcemanio-inĩ gatagatĩ-inĩ ka ministry ĩno na honge itiganĩte cia ukui. We shall not allow anybody getting into those vehicles who has been drinking in the previous 1 or 2 days. Macharia augĩte nĩ maranĩirie na arũgamĩrĩri sekta-inĩ ya matatũ na kũiguithanĩria marĩhi ma ngari matigakorwo makĩongererwo, kuona nĩ gũkoretwo na moritũ maingĩ ma kĩmbeca na ũguo hatirĩ na gĩtũmi kĩnene gĩa kuongerera marĩhi macio. That tomorrow they will have very robust measures put in place. We are aware we are still in the festive season. And this is a season when we have a lot of accidents. The last thing we want to do is that before the kids get to school, we have these, God forbid, accidents along the way. Mwena-inĩ wĩgiĩ ũkui wa mĩgithi, James Macharia augĩte rũciũ namba yayo nĩ ĩgakorwo ĩkĩongererwo na maita merĩ ma ũrĩa ĩkoragwo thikũ iria ingĩ, gũkũ akiuga arĩa aingĩ magakorwo magĩkuo nĩyo magakorwo marĩ arutwo, na oho mĩgithi ĩyo nĩ ĩgakorwo ĩkĩrũgama stage-inĩ itiganĩte, mũgarũ na hau kabere kũrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe ta kuma gũkũ Nairobi nginyagia Mombasa. You are aware recently we did rehabilitate the line from Nairobi to Nanyuki. And tomorrow at 9 a.m. we shall have a train ready from here to Nairobi, from Nairobi all the way to Nanyuki, which will be carrying about 1,500 of our students and their parents. Maya magĩthiaga na mbere, aciari mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ matetete kuongerereka kwa marĩhi ma ngari na njĩra nene, makiuga ti aingĩ makahota kũhingũra thukuru mũthenya wa rũciũ, kuona unyihu wa ngari stage-inĩ itiganĩte no thĩna. Nilitoka nyumbani 5 nikafika hapa 6 na mpaka saa sijapata gari. Nasikia kuna jamu kwa njia, hakuna magari, pei ndio hiyo nayo. Sasa hata hatujui tutafika saa ngapi, tunaambiwa mpaka kesho saa 8 ndio tutaenda. Mwena-inĩ wao arũgamĩrĩri a matatũ mwena ũyũ nĩ morĩtie thirikari kũregeria mamwe ma mawatho nĩguo kũmahotithia gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya ũkui nginyagia mathaa ma ũtukũ nĩguo kũnyihanyihia namba nene ya athii stage-inĩ. Wakati huu magari hairudi, inaenda one way sababu ya masaa. Hii ndio inafanya watu wanakuwa wengi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Rĩrĩ wa Kameme TV ngwĩhoka atĩ nĩ wĩharĩirie wega mũthenya wa rũciũ, na no wega menye meharĩria maku ũrĩa mahana mbere ya gũcokia arutwo mũthenya wa rũciũ. We mĩhang'o yaku nĩ ũrĩkirie, mabuku nĩ ũgũrire, uniform nĩ ũgũrire, nĩkĩ ũtigarĩtie? Nyandĩkĩra Facebook itũ nĩ Kameme TV Kenya, oro ũndũ ũmwe na kũrĩa gwa 21182, namba ya Themethi, Twitter @Kameme TV Kenya, @Gichimu Joseph 1. Twambe tũikĩrie oro hanini, ndacokereria ihinda rĩtarĩ kũnene. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.
kuri murari witu urotomukagira kwitu kura decoder ya Signet niturakumenyithia ati tukoretwo na thina wa kimitabo kuma gwi transmitter shitu niturakurina gitio urorie area ku mwena wa Machakos mauhiu niguo tomukire na njira igwete nituracunga muhera ni undu wa thina wa kimitabo. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Anegatho ni todo wa gwitikira gutucagura hwaini wa muthenya wa umuthi na gwitikira gutwirorera ni muthenya wa Thabato, muthenya wa umuthi, muthenya wa Sunday. Mukorogo Kamwagi sana urajira wendo kuona bata wa curfew ya thainya ona kafe igikorwo ithinashara tondu thainya ndeteithagia. Nancy Njoroge urajira uratwirorera kuma Ruiru Murera koko ni kwa Facebook drathoma cigana ona. Joyce Ryan wa Mwaura ukajira Riathi well represented. Nicholas Ng'ang'a angesema tuishi hivyo mpaka tu atoke kwa kiti. Kafi no achadi wakasiriko bada. Kafi no andu aingi meko ihokaga ni gukorwo ikininwo kana ikieherio. Urona atia hau we nyandikira woni waku. Atongoria ha makanitha hamwe na matura mwena wa Rift Valley riu ni moretie mbeu njithi mwena ucio kwaga kuhuthirwo kiuteti na gutumura icanjama orondo mwena ngui ritana riri rikitio na wone thutha wa maratathi kuhurunjo mwena wa Kapkaren makihemuka na nduriri inya cikorwo cigithama mwena ucio. Mwandiki witũ Francis Mwangi wa Wĩra na riboti ĩno makiria. Niritana rikitio thutha wa gicanjama gutumoka mwena wa Kapsisio kaunti-ini ya Nandi hindi iria seneta wa Baringo uria nowe mutongori wa kiama gia KANU Gideon Moi arahingĩrĩirio barabara-ini muthenya wa ira agithie gucemania na athuri a ruriri rwa Tarai niguo ahumbo mathaga ta mutongori wa ruriri rwa Kalenjin. Makiaria hindi ya giikaro na andiki a mohoro tauni-ini ya Eldoret, muikarĩri gĩtĩ wa kiama kia makanitha kaunti-ini ya Uasin Gishu Sheikh Abubakar Bini ni orotete ateti eyendi aria maracokera mbeu njithi akiuga ndeto ĩno no icũngĩrĩrie ngũĩ ona makĩria hindi ĩno twerekeire ithurano-ini cia mwaka ukite. Hivi hii yaweza kuwa si ukweli, lakini inafunguliwa milango ya vijana kutumiwa vibaya. Na tuko ready, tuko na amani katika mji ya Kapkaren. Sisi hakuna tension yoyote katika hii mji. Tafadhali muambiane vizuri, sisi tuko na amani na hakuna clashes Kapkaren na haitapatikana. Atongoria ya maritio woriri gukoretwo na maratathi maria makoretwo makinyagio mwena ucio mari na ndumiriri cia muku na rumena cia kurutira mikana nduriri imwe ira cikaraga kaunti ino ithame. Clashes na haitapatikana. Kwa hivyo tunaomba kabila zote wenye walitachwa kama Kikuyu, lala hata kama mlango iko wazi, kwa sababu hakuna mtu anaweza gusa. Mtu ambaye ako na nia ya kusambaza haya makaratasi ambayo tunayaona kwa mitandao tunamkashifu kabisa katika jina la Yesu. Sisi tunahitaji amani hapa. Sikia mtu akikupea shilingi 200 ndio uongee neno mbaya, tafadhali jaribu kuizima hiyo. Mimi ninasema ya kwamba hizo siasa ambapo zinajaribiwa na hiyo, waambie wameshindwa na hakuna pahali watapenya katika Kapkaren na Simati location zote tuko pamoja na hakuna neno mbaya ambayo itatokea. Gukiri uguo atongoria yani moritie honge cia ugitiri gutacukiria makinya mahiu ma kiwatho kuri aria maratabania ciiko ici nao makiranira kurumia thayu na urumo mwena uyu. Nchi Mkenya mahala popote eneo lolote ana haki ya kutembea na kueleza sera zake pasi na kubughudhiwa. Jua ya kwamba mwaka wa 2021 tunaelekea mambo ya siasa, mambo ya BBI, mambo ya nini, na tunaelekea mpaka 2022. Ni makosa sana tukianza kuchimbua mambo ambayo yalipitwa na wakati miaka 13 iliyopita. Handu-ini ya Kameme TV ni njitagwo Francis Mwangi wa Wĩra.
Aya tukimurika ciegi uteti ni ati nake mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni arutite mweneni wa ati ni agakorwo ndebe-ine thiini wa kihitahitaniro gia giturwa kia president githurano-ini kia mwaka ukite. Akiaria ri kuria kaunti-ini ya Mambatha riria egutunganite na atongoria a dini ya Gĩithĩramu, Raila ningi ni ahithuririe ati we ndehereire guthie thiini wa githurano gia 2022. No ngari wa Kamau na riboti ino makiria. Oriri urugari wa githurano kia mwaka ukite uthiete na mbere kwambatira na atongoria kwambia gucomora kandi cia mwena uria magakorwo hindi ya githurano giki. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga riu ni aheanite mweneni wa gukarika kihitaitano-ini kia president. Raila Odinga no rio koragia ri mwena wa gicua-ini thutha wa mucemanio na atongoria dini ya Gĩithĩramu ni ahithuririe we ndehereire gĩuthi kia mwaka wa 2022 indi ni wathi mweru akoretwo agicaria niguo akarika ndebe-ini. Mwingine alisema 2 steps forward 1 step backwards. We are still advancing. Hatua mbili mbele moja nyuma tunarudi. Inaitwa the tactical retreat. Retreat in order to advance. Raila ugite ndari araikiria moko kionekia gutongoria bururi maya magiukarire atongoria dini ya Gĩithĩramu mathire na mbere kumuhurira ndebe makiuga ni mehariirie kumuteithĩrĩria. Sio surrender. It is not a surrender. We are advancing and we are definitely certain that we will succeed. Huyo ndiye rais huyo. Takbir. Mĩario ya Raila yũkĩte thutha wa mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya kĩmabũrũri ĩgiĩ wonjoria Mukisa Kitui kũonĩrwo nake nĩ agakorwo kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa president. Ihinda-inĩ rĩu Raila nĩonekire gũkĩra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na ũrĩa ũkoretwo ũgĩcera mwena wa gĩcũa-inĩ mahinda kwa mahinda kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti, akiuga nĩ atiganĩirie thirikari ya Jubilee. Anakula mshahara, akona security, wana kila kitu ndani ya hii serikali. Alafu yeye anaanza kudhulumu hii serikali, anasema Raila ndio iko responsible. Si unapi? Na uyu ari mwaka wa mĩhang'o mĩingĩ kĩharo-inĩ gĩa kĩũteti, Raila nĩ ahinyĩrĩirie ari no camba Kenya nĩ megũkorwo makinyita mbaru mogarũrũku ma gĩgatiba marĩa mendekithĩtio. Kati inakuja sasa ya kuteua zile ni ile mazuri na mabaya, shifting the grain from the chaff so that we can go directly to the wheat. Nditimũrano hiyo ya kĩũteti nĩtanyĩtwo kwĩyumĩria mwaka ũyũ, ateti makĩarĩra na kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti mbere ya gĩthurano tũrorete. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Agio Nũngari. Thutha wa mathukuru kũhingwo nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩa COVID-19, mathukuru maingĩ ma andũ kĩũmbe nĩ mahingirwo kaimana na ene makĩambĩrĩria biacara ingĩ. Thukuru-inĩ wa Rockers Preparatory mwena wa Mwea nĩ ũmwe wa mathukuru marĩa mahingũrĩtwo thĩinĩ wa biacara citiganĩte. Mwene thukuru ũyũ akĩambĩrĩria wĩra wa kũrĩithia ngũkũ thĩinĩ wa thukuru ũcio na kĩharo kĩrĩa ciana ciathakagĩra gĩgĩtuo mũgũnda. No mũthenya wa ũmũthĩ mbica nĩ ngũrani, na nĩ thutha wa thukuru ũyũ rĩu nĩ wĩharĩirie kwamũkĩra ciana, rĩrĩ nayo biacara ya ngũkũ na ũrĩmi ĩkĩhingwo. Mwandĩki witũ wa Inaina wa Kĩarie arĩ na ndeto ĩno makĩria. Thukuru wa mũthingi wa Roka Preparatory ũrĩa ũrĩ mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũmwe wa mathukuru ma andũ kĩũmbe marĩa marahingĩtwo na kwambĩrĩria biacara ingĩ thutha wa thukuru kũhingwo nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩa COVID-19. Kwa ihinda rĩa mĩeri 9, thukuru ũyũ ũrahũthĩkaga na ũrĩithia wa ngũkũ na ũrĩmi wa irio itiganĩte, na arĩmi amwe gũkorwo makĩruta wĩra wa cibarũa gũkũ nĩguo gwĩtiria mũtũrĩre. Na rĩu tũtigĩtie mathaa manini thukuru icokerie mũthenya wa rũciũ. Mbica thukuru-inĩ ũyũ nĩ ngũrani, rĩu ũkĩharĩrĩria kwamũkĩra arutwo mũthenya wa rũciũ nĩguo mathiĩ na mbere na mathomo mao. No njĩre andũ arĩa angĩ ona niĩ oho atĩ no nginya ũkorwo na plan A na B ona kũngĩhoteka C, tondũ rĩu akorwo nĩ cukuru ta ĩno we are near the town or in the middle of the town, no ĩke kaũndũ kangĩ mũira gũgacoka kwagĩrĩre, no ĩgĩkorwo cukuru gwĩrĩ rĩu no ĩtuĩke thibitarĩ maybe
Kiundu ta kuno nginya gimura ikara giciragia no tuike mukawa kungihotekeka no ire andu magikoma kuo koguo no nginya mundu akorwo na reciria ri iguru ya uguo reka tondu uguo reka no kuke kiundu kigirie wike ungika atia next. Mwambĩrĩria wa thukuru ũyũ James Kung'u kĩharo kĩrĩa agarũrĩte na gũgĩtua mũgũnda nĩ mambĩtie gũgĩcokia haha akĩũria ene mathukuru kwĩharĩrĩria na njĩra ĩgwete nĩguo kũgirĩrĩria ciana kũnyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Mbere tuĩke cukuru kwarĩ mũgũnda nĩ kũrĩ mandarĩmaga ndarĩ mwendia nyanya wa woma ndautaga nyanya pick up nyingĩ ngatwara Gĩkomba ngendia rĩciria thĩra cukuru gĩũka gĩaka cukuru gĩtiga kũrĩma koguo nĩkĩo kĩharo gĩa thukuru rĩu gĩtingĩrĩkanire kĩa indo ongĩmĩaga no nĩme no rĩu tondũ cukuru nĩ iracokwo kĩrĩa twĩkĩte nĩ gũita twĩtĩte mbegũ cia nyeki kũu cimerage ria-inĩ nĩgetha ria rĩo marĩa rũtige nyeki koguo no gũ-convert from this use to another kũringana na ũrĩa needs igũthiĩ kĩaraicaga. Ministry ya gĩthomo nĩ yũrĩtio kũigaga kĩeheri-inĩ kĩgĩna kĩnini kĩngĩhũra njeki thukuru cia andũ kĩũmbe amu thukuru nyingĩ ciahota kũremwo nĩ gũcokereria. Thirikari mwena-inĩ wayo taraga tukorwo biacara-inĩ na gũtirĩ biacara ĩgũkorania ĩtegũthondeka profit kuga kwa gũthondeka profit ĩkue kĩvyake na ithuĩ andũ a private nĩ twendaga gũikia ritho tũkona no tũteithagia thirikari tondũ ici ciana ici tũthomithagia ũngĩrĩ mũrigo wa thirikari ko tũtirĩ kuo arutani twandĩkĩte ũngĩrĩ mũrigo wa thirikari kũmethera wĩra ko tũtirĩ kuo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina Kĩarie wa Maci. Thengio Wainaina Kĩarie wa Maci nĩ ũndũ wa riboti ĩyo no nginya ũgakoragwo na rĩciria rĩa igũrũ rĩa ũrĩa ũreka hau niĩ nĩ ndathoma kaũndũ. Ũndũ wa Kameme TV ndĩrenda twĩkĩrie oro rĩngĩ na hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo na ndereti ya mwanya ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũrĩa andũ maretha mĩeke ya mawĩra nja wa bũrũri na ũrĩa makoretwo magĩteithĩka. Ndũgathiĩ kũraya tũracokereria ihinda rĩtarĩ kũnene. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.